Mweshimu ahedo poto kuinaga ruwa jeshi toine kana totikaine aine kana na kaine ekera ruwa jeshi friend, can kiss up your friend, but we let on and later back in Singapani mingi nataka tuanguke nayo, kizibaki kidogo alafu achana nayo. One leg, both leg, one leg. DJ todo haria ndo eria habe umiria amamu ndikumwita inyue haria mukuingira amamu ndikumwita rone rwanake nigwita rwatumia nigwita rwatumia reke nigwita rwatumia ukarugamira ya mureri rorai andu na guku riu ithwe ne ithwe tugucagura gatagate kaya marieri mundu uria raina wega na mundu uria okuina wega ekoyo ni mweshimwa ciringi 2,000 nina ni nikumwongerera mweshimwa mwora wa maua wena ngiri nikumwongerera nani ule osida kumwongerera ngiri ainokera shilingi ngiri cigana pole kazi reke bende miyo no tona ndame hangareke habe itore muhuko nikuheana pole kazi DJ rugamira ya umemweno wa mweshimwa oyo ngemweno oyo nge urore atu guku DJ Guza aboikarede papa itu aikarede kana dina pere ekekira koheto ndabita toti bolo no aikarede kana dina pere ale maro dina pere kwa kachini tubaki na yeye na mheshimiwa ukishinda mheshimiwa ile zao mbili unapewa na mheshimiwa atakuongezea kitu kingine ora na wewe mwenyewe ndo kashinde mheshimiwa kwa DJ karibu sana Michael Sabina Shege karibu
Atereku. Unakumeleta mbere. Eha. Kiusho. Andire kule unakwenda mbere hii. Lakini yago. Haya. Ukohana tasusu. Okawe. Niyo murauga. Oyo. Onake neina wega. Onake heo kindu. Kire heo nake heo ngiri yake. No rehere susu wanyirira ngiri imwe susu ikare thĩ rĩu. Tuikare. Moza koyo, wamuonire, maito toyo, wamuonire, gaine mwega. We, ola huhagia kihurire kikareni. Aya, ni gracias susu ikaraidi, muikare thĩ rĩu nĩguo twambe kwaria. Aya, Anita, ari na mutumia uyu, Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe muri kuo. Kamwahorera atia. Muri akenu. Niki. Ni kuona ageni. Ati ntondo wake. Ntondo wa kunyona. Ni mwakena. Okorwo ni ukenete nyonie guoko guo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Onacio mena kũu thutha wa hema no moke muikare haha mbere. Arĩa mekwenda gũikara thĩ, haha hena nafasi nene, na arĩa marũgamĩte harĩa no mũrũgame haha, no moke muigue mwĩ free. Muhana atia? No muikarĩtie matũra. Nenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ Mheshimiwa Karo, Mheshimiwa wa Maua, andũ aya maikare thĩ othe nĩguo hote kwaria. Haya, ikara thĩ baba nĩgũkuona. Kahora, waria na mwana kesho tabokeni no amudidi. Thank you. Nenda andũ arĩa marũgamĩte harĩa ũkai muikare thĩ wega. Haha. Na arĩa mekũrĩa thutha nĩguo tuonane wega, tũtigũikara mũno tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno. Maikare thĩ nĩguo. Woka hau mbere ndũkarũgame baikara thĩ. Na kĩruru no kĩroka koguo nĩ gĩgũkaga ũguo. Urirai andũ acio ũhĩrwo ga nĩ ũndũ wa kũikara thĩ na gwandĩka. We wĩna mĩtĩ, thiĩ ũheo gĩtĩ harĩa mbere, harĩa hena gĩtĩ. We wĩna mĩtĩ, thiĩ hau mbere, o hau nĩ ũkũheo gĩtĩ. Anita wonie mũtumia ũcio harĩa gũikara, tondũ we ndehota gũikara hau thĩ. Moga nĩ mũkenete tondũ nĩ tũkire. Nĩ mwatũnyita ũgeni. Woko kigumo. Mheshimiwa wa Maua, karibu sana. One wa goko gwito, onogo ni Mheshimiwa wa Maragwa. Ni kairitu wa goko. Ni mumenyaga ciarirwo goko. Ni moyo guo. Mutio we. Leo gakumwira. Thank you. Our DCC and your team, the security team, asanteni sana kwa kufika hapa siku ya leo. Na umuthi tutire na maundu maingi. Tuko kumugeithia. Na kurore muikarite na kuria kana matura ni mega. Ndakumwira nie wa mbere ni njokagia ngatho muno tondu ni nyuma ndure maitu wa kaunti kana tinywe mathurire maita maigana maita maigana maita meri oni umurona haha mugituma nginya menyeke bururi wa Kenya mutikihurire ruhi rwega mundu wadikeriganirwo wadirikanire Emmanueli wa Ngai nikio nie ndacoka mundu agicoka kuga ni wega ni uru ndi wega ndimwire ni mwanjikire wega mugitumagia na ritwa inene na 2022 ndiarogamire giti kiuga nyambe kana kara gataumagara akauga no nyina we kwikatia ngiugaga menye cia bũrũri ũrĩa ihana no ndageretie tondu ni ndanyitire muthuri wetagwo baba ni mumwe na mukingararia ma niguo gwathire ngigura nginya iratu ona by the way ni mumenyaga ndatwikite ni nderitwo no ndwike deputy president andu 10 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa matajwo atumia marĩ atatu aka kanyuka rĩha kanyuka gwĩciarĩ gakuma haha Kinyo
imagine ikaire tukagwa tika kiro no gatuke deputy president icio tuwe ngai na ni mwiciragia ciana cianyu na cio ni gatuika kindu mutigakue ki niguo ati mwana no aciarirwo guku kundu gugwitwo Kigumo na agamenyeka bururi wothe wa Kenya nginya nja wa bururi tondu ucio ndo wetagwo nga na mukarigagĩria ciana citũ gĩthomo na matigacoke gwĩcokia nĩ njũĩ kahinda gaka maũndũ ti mahũthũ mũno maũndũ nĩ maritũ no reke ndĩmwĩre twĩraga tugaga atĩrĩrĩ